heaven. Enyenye mubovi muewa. Asante sana. Oyai ni mukunengwa. Yeah. Na ndagi hoya ithe mugate Eni amuhe ihiga. Yes. Ano go tutaurira no ari na karoferi moikamba. Tutaurira muthoni ro baura ragu. Kada ke agafre kanga paku ate na mira gika. Anu tia gikarire nake. Ngiyo koro e maundu maingi muno ya wa rugeo. Ya gika. Ende mi ori tondu ni tugithitangite wira nao muno i. No ti girlfriend. Mutuko. Ai mutua. Mutua na muse. Na wa muse. I'm telling you. Yes. Ro dirikanagia karugano ndahetwo hindi mwe tene muno ri thukuru. Tukirwa ati mutungatiri umwe watwarithagia ngari ici citagwo manual. Yes. Ndindu aciona ngari cia tene akihappen gukua muiritu ari muthaka muno barabara riu agikiragia tondu muiritu akiri mwana uyu ri arekiragia akamitwarira kuri uguo ha nigetha amukinyirie guoko akimikira namba igire ningi akagucia nigetha amukinyire ikiundu kia muthemba ucio na niguo ri mutungatiri muhiki ucio akimwira atiriri o amuhuti akamwira Matthew 7:7 yes o aikia guoko uguo mitindika uguo ri Matthew 7:7 na ni makinyire kuria mathiaga akimucukithia mutungatiri ucio agitengera muno agithia kwa kirikaniro giake guthoma Matthew 7:7 yes ni yugaga atia hoya ina ni mukuheo riga koingiriro chariai mukona ero makatwaro uguo na acukithirie ndacukithirie ero makatwaro kana agakoro bibilia agakoro tondu riu ari through pass ona ti through pass ni kuirehe riu akiri kwirwo rerwo riu okerwa riu move on yes let's move on yeah uko sawa yeah ni ugekoretwo na ihinda riega Easter yakwa no ikithiete na mbere gukiagirira niguo muthenya wa ira ndirari kuria kundu gwitagwo Icamara turathiite kanitha ucio wa Orthodox St Anthony Icamara Orthodox Church turathiite gucokia ngatho kuu niguo na ira nirio turakiri na Palm Sunday itu inywe ni tumui inywe wahoro wanyu ri ni tutire hamwe you know koguo riu Easter holiday itu tugakorwo tugikungwira next coming weekend nitakuga atiriri Jesu wanyu ri akabo Thursday no eroka Judas amukunyanire Wednesday you know you do your things koguo ira ririo turari na kiumia kia ngindu niguo na gwi njira ya mutharaba niguo mari kijana the way of the cross ira you are always late kama ndirakirwo ni Father Maximus ugeithie muno nituguthie na Father Luka to one of these fine days tutashiriki huko tutware muthoni nigetha ri no twita hindi ya kwina giathi nigetha muthoni one mutire itheru otweta hindi ya gwigiathi muthoni one atiriri ona no ashiriki ko ouma muhonu muthoni wathire agiathi kiria huko wito geithako turakire na nginya mundu gwitwo ngoni ngoni arari kuo na thuri akuria gwitwo twitaga pamoja men ni marandwarite ri ni maratigirwo na ihinda rito muno ria kwigunya ciuria urathire kumathitora urathire kumamakia uria wothe maretereire atiriri marathire marakora makindu marakorire makindu maramaka maracoka maraheo mundu ikindu na makirwo turakirathimiro makindu maitu na turakithira mutharaba nao rejo mamakite macio Ngai ona magire makibako paruga kana Father Maximus akiaria na Murkomen tukihoka Good Friday gaituru ka Orthodox ka tugaikotwo ikungwira Friday no rwe kanitha ucio ni ngarari tu kidogo ciagire hau
Gatagatira kanitha gathoreki nao. Ni gatha tuma no na inyi. Matters of doctrine. Yes. No horo ukabanyira guthoma kirekaniro. Ti ni horo ati munene. Kaundu na kangituika resolved. Ona ni njiguaga gukiario muno horo wa the Eastern and Western Orthodox. Yes. Kana the Eastern Orthodox kunyitana na the Roman Catholic. Yes. Ni gukoragwo ona tayu ndira pope regita guthikwo ri. Duonire that synergy. Yes. Gatagateka the Eastern Orthodox and now the Roman Catholic. Yes. No horo cio gioka wega muno. Na gukigena a lot of debates. Yes. Twikiuge ni kwega. Aiko murari ku kanitha cio wa Orthodox. Twathi tucokia ngatho. Kanitha ucio ni nyenda ngaikara ngacoka ririkana ku tondu ndoka guko ni mwakindwarire kanitha ingi. Niguo. Ti ithue. Ni we ninge gwicoka gwituika atiriri kanitha ucio ti muingi muno. Guku. No nderereirwo handu Kimbori. We ona Kimbo iku. Nderereirwo Kimbo ni hari handu hari koguo ndronire ngucoka guthie ku. Haiya. Na riu gwika ati horo wa ciana. Ciana marithia na nyina kuru mathiaga. We ndwira thina. Aca ndire na thina. Ona guku thiaga matiitikiritie lifestyle. Kuno nginya wihitha muno. Guku ungi gwi sawa. Ongicoka wona wira uria ndutaga ndauma guku. Ni ukiracaga muno na eroda. Tigua. Taithie tigo ndiragikwira ngakwira atiriri. Niguo tigo ndiragikwira ngakwira Kimbo wamenya ni hari. Tuwire tuthie. Tuguthie ku. Tuthie tuko introduce ku. Yes. Na tukoneane gwika catechist. Kwi Catechist na father. Tukoneane riu ku. Maundu makorwo me sawa. Kugo ndugitinda ukiurio maundu maingĩ maiga. Kuhana ta gwitu. Kanitha ni ngoro ya mundu. Na relationship yaku na Ngai. Exactly. Yes. Kuri ingi marugamite hari ite cia mbere na matikamuona. Ona neugaga. Yes. We mwenye neugaga. Matura mujitaga mwathani no ngoro cianyu ciari kurayana. Nani. Na agicoka kiuga ate aingi. Aingi ni ete no anini. Yes. Ni ekete ni acagure. Many are called but few are chosen. Yes. Many are called but few are chosen. Na tiwe ocagura tiwe ochuzaga. No ndukana henio ni mundu. Asa tiwe ochuzaga the few who are chosen. No anyita ni aria meyumagia na magatua na makauga ati njira ino nio ngurumirira. No many are called ni kuga ati aingi ni me thiini wa witikio uyu turi but few are chosen. Ni acio riu me amurite o enyewe kwiyamura we mwene ti ati Kristo ati ukiagucagure ti kindu ta kiu ni we mwene we wicagure. Yes. Uri nyina wa njarange wi guku na je haha ramukoro hau no tebikite tutangika na Eastern no atwarithirie maithikiri ku ati Naivasha koguo nĩkĩo mũndũ atarenda wa ndagwĩrire mũndũ harĩ ũndũ arĩ na mũbango mwega he mũndũ ũrokĩrire areciria thiĩ Naivasha agatwarithie mũithikiri ũgĩtinda tũkĩmwĩra atĩ oke mũiga nĩtũgũcoka gũkũima maikoroboni tondũ rĩu ũgĩtũhenia ũraheria nginya mũthikĩrĩria. What happened? Nĩ atĩa gwathire? Ndokirire murata wakwa muhecu wa MCA wa Hell's Gate akijia ndimucerere riu ni ngiuma mucii kindu thaa thita tambotige koguo wina murata MCA wa Hell's Gate Virginia agikwira akijia ngamucerere ndathi gucerana kuri hari mwiritu ngi murata wakwa etagwo wa Mbui murata wa haraihu niguo nake ni akoragwo na Airbnb akijira ndageithia muheci ri thie ngome gwake riu ani ndonire gwa guikara riu sande ngiroka ngithi gutwarithia muithikiri. Yes. Koguo we ona horo wa kuriuka kwa Jesu rakuiguagira guku kirini mitandao-ini ndathie kanitha rucinĩ guthie ndi horo wa guthie kanitha kuri ndoria rakuiguagira guku mitandao-ini. Aca ni ariukite ngoro-ini yakwa. Okay. Na riu hindi ria twakuria murata waku no urekaga kuga no niki koguo ni uri murata etagwo Virginia muhecimu wakwa ucio ni murata wa kiwira. Okay. Kaithio tukuragia horo wa arata ariku tukuragia horo wa arata ariku ucio na ithi ndurari nake ukundu no rwari ndingimwira tuthikiria tuthie pate hwaini ta imagine nake ucio urakuheire toro ucio nake kuraihu no na riu na Naivasha ndingimwira okay tuthie na guku koguo riu ni kindu gia gukorire hinahi
ina nĩ wega by the way nĩ wĩkĩte wega gutemenga offers gutemenga offers nĩ mahĩtia na nĩ wĩkĩte wega nĩ wĩkĩte wega tondũ can you imagine ko rari na mũndũ especially a male friend who is very close to you maybe a boyfriend or something ndũngĩrathire kũ ndingĩrathire tondũ rĩu wakĩrĩkia ũkĩohania na mũndũ rĩu maũndũ nginya maku meohanagia na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio rĩu nĩkĩ nwambie kũhoya rũtha nake atuĩke jealous aregethi ecirie wathiĩ kuona anake na matigagwo na kũrĩa hĩndĩ ya Subaru kĩoga hĩndĩ ya Safari Rally ecirie nĩ wathiĩ kuona no na rĩu ndũngĩratwarithirie maithiki koguo nĩ gũtwarithia maithiki ndĩrarutire ira na nĩmenyete yes okay wambire kũmenya gũtwarithia ngari ndambie kũmenya ngari atiriri muithikiri ucio ni urari na tuguru twa mwena na mwena aca ni muithikiri uyu waka mountain koguo na ni uramenyire ndambie ndiragwa maita 30 ndacoka ndiramenya okay yes ni thiko no akemiria wega biu githio wa wikite ati waramitie mathagu upae utapaa ukiendelea hivyo utapaa na ndio wega uguo riu koguo ukiri umuthi njukire umuthi manyu magaririe rucini horo cio rahura katogu murakenjeire mutie mundu ndagukatira wai natwana itudi no na ithuĩ tatwatĩra aca kana tatirite haya asante sana na karibu muno aiko no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ maithikiri nĩ riganagĩrwo nĩ ngwĩruta rĩu nĩ ngwetha ũrĩa ndĩrutaga weekend no nginya ũkĩmenya ũrĩa tondũ rĩu ũguo aigaro noguo ndaigua aiga atĩ nĩ ũramenyire rĩ I really doubt nĩ ndĩramenyire na mũthenya ũmwe I really doubt na nĩ ndĩra practice ya hakuhĩ mathaa 5 na ndĩramakania tondũ rĩu rĩ no ũndũ no kwarora twaragĩra hararĩ flat hari handũ hararĩ na it was not flat per se na gatĩrarĩ karĩma kahiri kaundu nyo kahiu nĩ wakabatara kũmenya kuna kona na ukiumira bara na nĩ menyete na gũthiĩ nayo bara na gũcuka maithikiri-inĩ na ihenya nĩ ũndũ wagwati ũngĩoneka nĩ othĩno nĩ ithikio ndagũra no kũndũ menyete rĩu but no nĩ menyete gũpendo na kũbalance yes that's great nĩ ũĩ tũroririkanaga kĩndũ twĩtaga Easter 2026 yes tondũ angĩkorwo umĩte gĩcami na ndũnamenya maithikiri gĩcami no gĩcami nĩ hinya mũno mũndũ akĩmenya maithikiri tondũ ũngĩrutĩra kũ ũrĩa njiguaga akĩdescribe haha rĩ ona ũrĩa ndaiguĩte wa mũico watwarithagia maithikiri kũnjiguaga gũire rũĩ alega break na kumbia oro aingĩria rũĩ na njogire kuoneka akumbia oro wagathaia ndio kana kanwa Joel kanwa Musembe kile itonyete rũĩ analioneka Ego nĩ rakĩbatara ũkĩrutanĩria na wĩrute mũno kaingĩ na kaingĩ nĩ ngwĩruta nĩ hega hau maithikiri ona ndũĩ ona nĩ raithi ndũĩ ona maithikiri no ndakĩbatara ate investment yone is something that you can buy na skire kwa nyingi isinya na uko Mike's UK there are very many asante sana nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kauka mwingĩ ningetwo Man Simon